Niguo kuhurana kaimana na ndamathia ya urugi na uhuthiri wa njohi nganania hamwe na ndawa cia kurebia guku bururi-ini, no nginya thirikari ithingate mitaratara ya kunyitirira andu na makiria mbeũ njithi aria marahonokio kuma ndamathia-ini ino. Ni kuringana na atongoria makanitha kaunti-ini ya Kiambu matongoretio ni Reverend Monica Thiani uria wambikite kampeini ya kuhunjiria na kwariria mbeũ njithi gikambura Gikuyu na njira ya gutabania micemanio ya makanitha matura-ini. Kumera matigane na unyui wa njohi, ndawa cia kurevia gitumi ni tondu riria ciothe maracinyua kana riria ciothe mareka maundu mau mothe ni maica mao marathukia, ni miturire yao irathukia. Gukuritana rigikio kuri mbeũ njithi gwithema na unyui wa njohi hamwe na uhuthiri wa ndawa cia kurevia, aciari nao ni moretio gukorwo makiariria ciana ciao micii-ini na kumahe mwihoko wa rucio makiria ihinda-ini riri ngarama ya muturire iri iguru. Ithuĩ ta kanithari tukanyitania na thirikari nigetha tunyihanyihie kana turegane na unyui wa njohi kaunti itu ya Kiambu na Kenya yothe. Kungena kwa atongoria kaunti ya Laikipia matongoretio ni Senator John Kinyua makiaria hindi ya uheani wa basari ni macakaite ni kiria maugite mbeũ njithi ni anangikite ni njohi. Oho ni matogeretie makinya maria thirikari itacoketie hari kuhurana na njohi ici oro undu umwe na kurehe ugitiri kaunti-ini ya Laikipia, akioria mwena wa mung'ethaniro kwaga guthoga thirikari riria iraruta wira. We are going to fight corruption. We are going to fight corruption on land, on air and in the water. Wewe Gwambo hautazuia rais aliyechaguliwa afanye kazi yake. Mbunge mutumia wa kaunti eno Jane Kagiri nieranĩire guthingata ndereti ya kuguithia thogora wa thitima iria atemanitie bunge niguo mbeũ njithi mahote kwambĩrĩria biacara, akiuga kĩremithia kĩnene gĩa kwambĩrĩria biacara ni thogora wa igũrũ wa thitima ũrĩa ũkoretwo kuo. Mũtu ũgũraga, mũcere ũgũraga, mũgate ũgũraga, irio ũgũraga, ciothe nĩ cigeragĩra thitima-inĩ na bei ĩrĩa ũrarĩhio indo icio ikoragwo yongereirwo bei ya thitima. Koguo ndie nikio ndirahurana bei ya thitima ikuruke. Handu-ini ha Kameme TV, retwa riakwa ni Wangari wa Kamau.